mathaa manini mbere ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kwanĩrĩrwo ta mũhotani wa gĩthurano gĩa gũcokerwo kĩa O-President. Mũingĩ na arũmĩrĩri ake kuma guothe bũrũri-inĩ ũraumũrũrũkĩte gũkũngũĩra ũhotani ũyũ wa tene. Taũni-inĩ ya Gatũndũ kũrĩa nĩ mũciĩ kwa President, mbugĩrĩrio ngemi na ndũhiũ iria iraikĩiguĩka ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, mũingĩ ũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani wa President gwa itĩna rĩngĩ. Kaunti-inĩ ya Nyeri, gavana wa Home Gakuru nĩwe ũratongoreirie ũkũngũĩri ũyũ, othe makiuga ũhotani ũrĩa maiyũkĩtie gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana nĩ wa macokerera. Bũrũri nĩ ũgũthiĩ na mbere, ningĩ mũtongoria nĩ tuonete wĩra ũrĩa atũrutĩire, tũtirabatara kwĩrwo. Tũtikwenda ũhoro wa ũthamaki wa nduma, ithuĩ tũkwenda ũthamaki ũrĩa umanĩte na igũrũ. Nĩtwacokia ngatho nĩ gũkorwo ucindi ũcio nĩ witũ ithuothe, na mũndũ ũgwĩtwo Raila ndagatũthumbũre rĩngĩ Kenya nĩ acoke Bondo kũrĩa ararĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ĩrĩa nĩ kaunti ya mũciĩ kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, mũingĩ ũrarũmĩrĩire maumĩrĩra o ta ũrĩa mararekagĩrĩrio TV-inĩ nene ĩrĩa ĩrekĩrĩtwo kĩng'ang'a-inĩ mbere ya gũkumũrũrũka mataũni-inĩ magĩkũngũĩra. Ũkũngũĩri ta ũyũ nĩ ũronekire kaunti-inĩ cia Meru na Baringo, mũingĩ wa kaunti icio gĩkũngũĩra ũhotani ũrĩa maugĩte na wao. Furaha sana jioni ya leo kwa sababu tumepata ushindi wa Jubilee. Uhuru Ruto tena. Nimefurahia sana ushindi ya Uhuru, ushindi wa rais wetu, ili tupate kufanya kazi zetu, tuendeleshe kwa sababu uchumi tunaona inaenda chini. Ngiribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.